Thomas Ngure uria ni wa ukuru wa miaka 42 ni mundu ukoretwo na muturire wa mwanya ona gutuika ngurani yake irehetwo ni ugima wake wa mwiri. Munyitirire agitariria wigie muturire wake riria ceceni ya Kameme TV ikumucereire, Ngure augite ati we akoretwo agiikara muturire wa kuonja miaka 3 nayo ingi 3 agakorwo na ugima wake na akahota kwiikira maundu make ataguvatara uteithio wa mundu. Kuri mwaka wa 1992 mwiri ukiambia kurikava na ukihona biu. Mwaka wa 1995 niguo ndathire Nairobi kiambiriria biashara ciakwa. No kuri mwaka wa 1997 wonje uria ugicoka ningi tena kahinda ka miaka 3 ngikara huruchaini miaka 3 itaikuhota guthie murimu ugiathwo thibitari nyingi na tukigeria maundu maingi no mwithina wakwa ndwarikirie kuonekana. 2003 niho ningi thina wakwa wacokire. No akoretwo ari na ihinda iritu makiria riria acokererwo ni thina uyu, kuona nyina uria ihinda-ini riri ari na ukuru wa miaka 80 niwe ukuaga murigo wa kumuteithiriria. Kuri 2007 ningi maitho no morire ndi huruchaini ngitwarwo thibitari. Ndatwarwo thibitari gwituika no njikirirwo links ingi ngitio nuthu milioni 500,000. No Ngai mwega mbeca icio ni ciakiagire no ngiona mbeca cia gwikirwo ritho rimwe. Maitũ akiuga ino ni nditi atangihota gutariria, kuona mwana muciare ndateagwo na no muhaka amurumbuye. No tondu tikwenda gwakwa njira Ngai mwene amuteithie tondu niwe waheire mwana uyu. Agatariria makua na mariuka muturire-ini wake. Muturire ukoretwo wi muritu ni urakiona muikarira wa mundu tararuta wira na muikarira wa mundu urikara ro hamwe ni arabatara kuria na kunywa na uria uramurora ni mutumia mukuru tari na hinya. Koguo ningienda uteithio o wothe ingihota kuhona Ngai wa muoyo angirotuika wa kumurathima. Na tondu tamerithitie ndatigaga kuhanda agaikia ihoya kuria hoi Ngai kuna. Tungatiri matiganite na no nyende uteithio wao iguru ri mahoya na gugikorwo kwi mundu ngiguuririo thina wakwa ni Ngai no nyende andeithie. Nyina agacokeria thirikari ngatho kuona mbeca iria aheagwo cia andu akuru nicio cimaturagia na muruwe na guikia ihoya korwo ona Ngure ateithio na mbeca cia aria mari na mawathe kuona mucio uyu nduri na mahinya. Nie mbeca cia akuru ni heagwo na nicio ngimuteithagia nacio no we riu anagetwo ndanagerio na maundu maingi onake nigetha ahote guteithika. Tie mbeca nyamukagira cia andu aria mena mawathe kuma riria ndamwire wakwa andeheire thina kuma riria ndonjire na ningihoya tu uteithio wa thirikari tondu mbeca icio ciekuo cia guteithia aria mena mawathe. Na tondu muteithio wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio, uteithio o wothe no utumwo kuri namba ino ya thimu ta uria Ngure aramithoma. Namba yakwa ni 0729 781 052. Na kuona wonje wa Ngure guikaraga ugicokagira gwa kahinda ka miaka 3 agaikia ihoya kuria hoi Ngai kumuiga mahoya-ini na kuhoya andu a wendi mwega gukorwo makimuteithiriria. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.